Rucini rwa thaa 11 nĩrĩo aikari mokĩririo nĩ mũrurumo wa nyũmba ya ngoroba ithathatũ ĩrĩa yambĩrĩirie kũrika thĩ na mũthia ya momoka na gũkunĩkania aikari itũra-inĩ rĩa Tasia Embakasi ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nairobi. Andũ matanyĩire 10 nĩ marĩkĩtie kũhonokio na atatũ kũrutwo marĩ akuũ hĩndĩ rĩrĩa tũgũthiaga rĩera-inĩ, ona gũtuĩka kũrerĩkana namba nene ĩno ĩhatĩte mahiga-inĩ ma nyũmba ĩno na angĩ marĩ o muoyo na ũteithio maretia makinyĩrwo. Wananchi wamekwama hapa ndani na tunajaribu kuangalia vile tunaweza kuwatoa. Kũrerĩkana nyũmba ciothe 57 cia mwaka ũyũ nĩ irakomboretwo na gũtirarĩ na dalili ciothe ciayo kũmomoka. According to me, tutengenezewe mitaro yenye maji itakuwa inapita, kwa sababu hiyo nyumba ijianguka kwa sababu ati ilijengwa vibaya. Nyumba hiyo ni smart sana, hiyo nyumba ni mzuri sana, hiyo nyumba iko na demand. Hata watu mtu hata akihama watu wengine wanaingia immediately, haikuangi na vacant. Arĩa maikarĩte itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda marauga nyũmba ĩno ĩkoretwo haha kwa mĩaka 10, ona gũtuĩka amwe marauga ĩrakĩtwo igũrũ rĩa maĩ na angĩ makauga mũthingi wayo ndũrakinyanĩire. Nyũmba ĩno ĩrarĩ na thĩna tondũ kũringana na mwakĩre ũrĩa yakĩtwo nayo ndĩakĩtwo na mwakĩre mwega, tondũ yenjetwo mĩtaro ĩgacoka ĩgakwo handũ ha kwenjwo foundation yothe. Arĩa magurarĩte maguthũkĩtio thibitarĩ-inĩ itiganĩte, rĩrĩ arĩa matonete endwa ao matinda matirĩte maitho mao mwako-inĩ ũyũ kuona kana nĩ makũmona marĩ muoyo. Dariri ciothe ironania mĩhang'o ĩno ya kuoya ihinda, ona gũtuĩka thirikari ĩrauga ĩrĩ na indo ciothe iria ibatarainie kũinĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno. Maabitha a KDF nĩo matongoretie mĩhang'o ya ũhonokania ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩa ĩgũire mathaa-inĩ ma kĩroko ũmũthĩ, na ona gũtuĩka kũrĩ na andũ marerĩkana marĩ thĩinĩ marĩ muoyo, mĩhang'o ĩno ndĩhana kũinĩkĩrĩra ũmũthĩ na ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra ya Tasia Embakasi ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.